Athaki 125 nĩo maragucĩrĩirio nĩ kĩrĩka rĩa mũciĩ wa Machakos rĩa mathako ma gofu ma ICEA Lion King o rĩrĩ ngumo ya mũthako ũyũ ĩrathiĩ ĩtambĩte bũrũri-inĩ na makĩria o rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ itari-inĩ rĩa kũharĩria mathako ma gofu ma kĩmabũrũri. James Dunda arahotire na pointi 37 na kuonia arĩa maracindanaga nao Kanyoni wa Ng'ethe. Mũhotani wa mathako ma mwaka mũhĩtũku Larry Wambua arĩ na kahinda karitũ gũtetera kĩrauni gĩake na ndanarĩkia gatagatĩ ka athaki atatũ ega. Susan Musyoka aramathire pointi 31 na kũrĩkia arĩ wa mbere mwena wa airĩtu. Kĩrabu kĩa Machakos kĩa gofu gĩgatũma athaki 30 mũthiũrũrũko-inĩ wa mathako ma gofu mĩena ya Thika, Ruiru na Nanyuki. Mũthiũrũrũko wa mathako ma ICEA Lion ũgatirwo tarĩki 18 mweri ũyũ mwena wa Nanyuki kũrĩa ahotani a kĩmera magatugwo na ngoga itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.